Tũrarĩ kũrĩa noni ararĩ. Ĩĩ ndĩrarĩ kuo. Ndaigua agĩtongoria wega. Na ndĩracemania na andũ aigana ũna marandora makanjĩra we nĩ ndĩrona nĩ ngũĩ. Ĩĩ ngeithie mũno, I think etagwo nyina wa Jane, nĩ ũmwe wa arĩa marakĩnjĩrire nĩ fan nene ya Kameme na na andũ arĩa othe marakĩrĩ kuo, na take this opportunity ngĩwicire my mother arĩ o harĩa Garden Estate happy Mother's Day, although I did, nĩ ndĩrekire ũguo ira. Oya. Ĩĩ, agĩũkĩra ũguo arakorire buke ya mahũa, aramaka atĩ 86, aranjĩra, "Mwana wakwa, niĩ ngũkũhoera o kĩũndũ kĩmwe." "Kĩrĩkũ, maitũ?" "Wakinya mĩaka yakwa rĩ, ciana ciaku igakũrehagĩra tũmahũa ta tũtũ." Oh, igakũrora ona. Ah, ndĩigua nĩ kĩrathimo. Nice one. Ĩĩ, Nĩ very kũhanda. good, yeah. Ĩĩ. Nĩ tũiganagĩrwo nĩ kũhanda. Kũhanda nĩ kwega tondũ mũndũ ahanda nĩ agethaga. Nĩ agethaga, there is no question about that. Ũngĩhanda no mwaka ũrĩgetha. Oh, yeah. Nĩkĩo onaga ta rĩu twahanda magetha twahanda ũru tũkagetha ũru, ũgakorwo ta rĩu tũra ta rĩu ndiũĩ kana nĩ ũronire riboti ĩrĩa ĩ ngathĩti-inĩ ya ndege ya ĩrarĩ na andũ a Kenya ĩ kĩharo kĩa RSF. RSF nĩ andũ arĩa metagwo Janjaweed, moragĩte andũ makĩria 1 million, kũraga andũ 1 million, nĩo tũnyitĩte mbaru. 1 million. Ĩĩ, nĩo tũnyitĩte mbaru tondũ jeshi kũratuĩka jeshi ya Sudan, ndoiga kũratuĩka tondũ nĩ inyuĩ mũrakĩriboti, ĩrahũrire ndege ĩyo ĩ kĩharo kĩa RSF. Kũrĩ kuonania nĩ twanyita kamweke ga kũnyitanĩra mwena ũmwe wa jeshi. Mbegũ ĩyo twahanda hau nĩ njũru mũno tondũ ndiũĩ kana nĩ Southern Sudan nĩ member wa East Africa Community, na RSF nĩ ĩrahũrire handũ Southern Sudan. Kũu nĩ kuonania ona rĩu magũtuĩka mena haro na kĩ na RSF, angĩkorwo gatarĩ hũru katũtahanda mbeũ njũru mũno, mbeũ njũru mũno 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 mũno. You know, na thirikari on the same, tondũ nĩ wagĩũka na ndeto ici na no tũgĩa gĩciaria, thirikari ndĩrĩ ĩrauga ũndũ igũrũ rĩgiĩ andũ aya marakuire, igũrũ rĩgiĩ gũtharĩkĩrwo kwa ndege ĩyo. Nĩkĩ ĩkirĩte oro ũguo? Thirikari ĩno, thirikari itũ ĩtakiugaga ũndũ, maũndũ mangĩthiĩ mũrama matakiugaga ũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũririkana hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire M13 nĩ yatharĩkĩra DRC. Ũndũ ũrĩa twaiguire no mũtongoria kuga nĩ aria na Macron. Ndiaragia na Macron nĩkĩ na mũkĩrĩ ti Mũafrika na ti president wa Africa at all, tarĩ wĩra Africa. No nĩ akĩaririe nake. Akĩthomerwo mũno nĩ andũ mitandaoni, nyerenda cia kĩrĩa cia andũ na magathĩti na andũ arĩa angĩ othe maragia. Kuma hĩndĩ ĩyo ũhoro ũcio githĩ ndwathirire? So what will happen ona ũyũ rĩ, gũtirĩ ũndũ makuga, no gũkira magũkira. No Tondũ ndũngĩ admit wĩho na ndũngĩrega to wĩho. But as the president na commander in chief, ũngĩgĩkirĩra ndeto ĩyo, tondũ nĩ ndeto yonania ta twĩna mbara na bũrũri ũngĩ, nĩ tondũ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna gĩtũmi kĩiganu kĩa ndege ya bũrũri wa Kenya gũkorwo ĩgĩtharĩkĩrwo, kana maybe andũ mathiĩte matũmĩtwo nĩ bũrũri wa Kenya, tondũ ngwĩciria kĩndũ rĩrĩa maragĩtwarĩte kũu. Kwĩ maũndũ marĩa mekĩkaga makoneka kũringana na gĩceria magĩrĩirwo gwĩkwo ũũ, nĩguo tũkaikara haha no tũtire tũkĩaria mũthenya wothe. No ti rita rĩa mbere tuonete thirikari ĩgĩka maũndũ na ndĩkũheana explanation na ndĩkuga ũndũ. Ta rĩu nĩ ũkũririkana RSF nĩ magire mũcemanio haha KICC na makĩanjia thirikari yao gũkũ. Thirikari nĩ oigire ũndũ? Aca. Na nĩ yagĩrĩirwo kuga nĩ ma nĩ twetĩkĩra aya manjie ũhoro tondũ wa kĩna na kĩna na kĩna. Matiugire, no gwĩtĩka metĩkĩri. Ona no iguaga kĩrĩa jeshi cia Southern Sudan na mũno atongoria nĩ mathiretanaga hĩndĩ ĩyo mũno nĩ tũgwĩka kaũndũ. Rĩu monete ũũ rĩ, ona matagwĩka, ngwĩciria ĩno nĩ ĩragũthagwo nĩgetha monanie nĩ ma andũ aya meho. What? The truth of the matter nĩ atĩ thirikari ĩna responsibility, na ũcio nĩguo wĩra ũmwe wa government spokesman, kwaragia maũndũ ta maya, agatwĩra ũrĩa thirikari ĩreciria na ũrĩa ĩrona na ũrĩa na njĩra ĩrĩa ĩratũtwarithia ta andũ a Kenya, tondũ thirikari ĩho tondũ nĩ ithuĩ tũmahete kĩ ũtongoria ũcio wa kũnyitĩrĩra ũtongoria ũcio, meaning mena responsibility gũtwĩra nĩ ithuĩ tũmandĩkĩte wĩra kũu, nĩ mena responsibility gũtwĩra ũrĩa mareka, atĩa mareka, especially maũndũ maya maritũ. No hau nĩ meherire. Tareke tũkĩrwo ngathĩti ndeto ĩyo thĩinĩ, Simon, tanjĩkĩra ngathĩti ĩyo thĩinĩ wa The Standard. Oh, nĩgetha mwĩroreri akona kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo. Na nĩgetha nake professor agĩtũgeithia, agĩtwĩre nake mawoni make nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno yothe. Njetereire njĩkĩrĩrwo Thaimoni na ndirakũigua igũrũ rĩgiĩ riboti ĩno ya RFS na Kenya na Sudan, nĩ tondũ wa tharĩko ĩno ĩrakorirwo ĩgĩgĩ rĩu ĩno nĩ ndege itũ rĩu ĩno. Okay. George Nyamondi and other Kenyans were killed after Sunday army attacked RFS controlled airport. Koguo rĩu ĩno rĩu ĩno nĩ airport ĩrĩa maugaga nĩyo rĩu ĩra control nĩ RFS. Nĩ nĩ RFS. Gĩkundi gĩkĩ kĩa ũregani. Kĩa ũregani, Ũguo nĩ ĩ. ta kuga atĩrĩrĩ, ona matiraugĩte nĩ marathiĩ, nĩ matirahoete rũtha, tondũ ũngĩingĩra bũrũri mũna rĩ, no nginya ũkorwo ũkĩũĩ atĩrĩrĩ, kwĩna ndege ĩrauma kũna ĩroka kũna nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna. Hau nĩho ngerekano ĩrĩ ũngĩkorwo magĩoka kũmĩgũtha, ĩ tondũ gĩkundi tikĩo kĩna thirikari, nĩ kũrĩa kwĩ mwena ũrĩa wa ũregani. Oya. Kũu nĩ kuonania marahetwo rũtha nĩkĩ nĩ aya aregani Nĩ nĩgetha aregani. mathiĩ kuo. Ĩĩ. Nĩ kĩũndũ kĩa thithi mũno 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 mũno. Especially ta bũrũri wa Kenya ũrĩa tũkoretwo mĩaka yothe kuma ĩrĩa twagĩire uhuru, nĩ ithuĩ tũkoretwo twĩna nyamũ ĩno ĩtagwo ya kũnyitĩrĩra negotiation ya conflict ya mabũrũri o handũ hoimĩra kaũndũ. Ta rĩu nĩwamenya Uhuru Muigai wa Kenyatta ararĩ Ethiopia the other day nĩgetha marĩrĩrie maũndũ ma conflict iria ciĩho. Rĩu tũtuĩke nĩ ithuĩ tũrahana ta tũranyita mwena ũmwe, nĩ mũtino mũne mũno. Reke twambe tũigue professor. Prof, kwa ũhoro wa weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Hey, weekend irarĩ njega. Oho. Ĩĩ. Karibu sana. Ĩĩ, nĩ wega mũno na nĩ ngatho nĩ gũkĩnjĩta. Oya. Nyambe ngwĩre niĩ ndĩrarĩ na mũthenya mwega mũno ira. Athire kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kangarĩ. Ah, tũrahũthagĩra kanitha ĩgwĩtwo kĩa ngũrwe harĩ hau ũguo. Ĩĩ, Kangarĩ ũguo. Na tũracoka tũratuĩka ageni a mũthuri ũgwĩtwo Nduati. No kũu ĩtagwo Shata. Mũthuri mwega mũno, mũhũri wa biacara. No kũririkana mũthuri twaragia hĩndĩ ya anyitĩtwo nĩ na ti Gen Z ũcio, nĩkĩo ndakwĩra to Gen Z iranyitwo, no nĩ andũ nĩ makĩmũtangĩire na agĩtuĩka wa gũkĩrekererio. Rĩu kũu nĩkuo twatinda na athuri kũu na atumia. Kwarĩ kwega mũno. Nice one. Ĩĩ, ndĩrakũririkanire. Ĩĩ, na ndĩrerwo ngũgeithie nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ambrose, nĩwe ũtongoragia kanitha ũcio wa kĩrĩa, ũcio wa hau kĩa ngũrwe. Ĩĩ, kĩa Na ũrĩa noho aciarĩtwo, by the way, Betty, Betty. Ĩĩ, ũrĩa women rep wa Ĩĩ, wa women kũrĩa rep wa kũrĩa wa kũrĩa kwanyu. gwa Itang'a. Ĩĩ, kũu kũrĩa kwanyu gwa Itang'a. Ĩĩ, aciarĩtwo oro hau. Ah, okay. Yes. Nice one. Ĩĩ, na mũthuri ũngĩ nake nĩ aratũgĩririo mũno nĩ thirikari ĩno, tũmwĩtaga chairman kana anko kũrĩa, nĩwe chairman wa Unitas. Rĩu nĩwe ũratongoria cooperative mwena wĩgiĩ gũchunguza KUSCCO. Nĩ ũmĩũĩ? Nĩ ũmĩiguĩte? Mũno. Ĩĩ, KUSCCO. Mũno. Ĩĩ, rĩu ũcio nĩwe ũrageria kũmĩcokia raini. He has been a very very successful chairman, by the way. Ah, great. Na kĩrĩ mũthuri wĩtagwo Wangirĩthi kana Nĩ mũine. Nĩwe chairman wa athuri othe a Murang'a, kĩama nginya Kikuyu Council, tondũ Murang'a makĩnyitanaga ũguo. Rĩu wona twatinda na andũ ega. Ndona nĩ mũratindire. Na nĩũramenya rĩu ndangĩagire kanyamũ ga kũrĩo. Ĩĩ, hau no nginya rũbaru, no nginya haya andũ Mwathi mwathi pole. Ah, nice one. Ndĩraigua weekend yaku ĩrakĩrĩ njega. Ĩrarĩ njega biũ. Rĩu tũke tũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa tũmenyete gwĩka, tũgĩake bũrũri, na tũgĩthiaga na mbere na waki wa bũrũri wakorera twĩna mwathi tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno ĩkirĩtie thirikari, nao Kenyans magatigwo marigĩtwo mekũrora nakũ thutha wa akenya gũkorwo magĩtharĩkĩrwo me kũrĩa mwena wa Sudan na gũtirĩ mũndũ ũroiga ũndũ. Ĩĩ, tũtirahota kũ understand, na hena mũcemanio njĩtĩtwo nĩ thirikari twarie ũhoro wa Kenya soft power. Handũ ndĩrarorire invitation ĩyo, ndoiga nĩ ngũgĩthiĩ tondũ mũndũ ũkĩnjĩtĩte mũrata wakwa ĩ. No rĩu mũcemanio ta ũcio maumĩrĩra no ũkarigwo nĩ kĩĩ gĩgakorwo angĩkorwo maũndũ nĩ maya. Reke tuge nĩ twateire mũtaratara kana ũrĩa trajectory ĩrĩa twarĩ nayo ya mĩrutĩre ya wĩra nĩ yorire. Nĩ wamenya nĩ ũkoragwo ũrorete north, ũgacoka ũkarora speedometer ĩrathiĩ south speed, na ndũramenya at what point did the plane turn. Ah, rĩu hau nĩho arĩ hĩndĩ ndathiaga kũndũ gwĩtwo Morocco. Ũkĩmenyerete ũkuma harĩa Doha kana Dubai, ũgũgĩkĩra ũguo ũkĩrĩte desert, tondũ hatirĩ kĩndũ kĩ hau no gũkĩra, kana hihi ũkĩambata hanini ũthiĩ Mediterranean. Rĩu ndorire tũrorete Europe. Ngĩrigwo nĩ atĩa. Twambatĩte rĩu tumire Saudi Arabia, rĩu twakĩra Turkey, rĩu tũrorete Istanbul. Ngĩrwo atĩrĩ, rĩu rĩ, tondũ Qatar na Saudi Arabia nĩ mararũa rĩ, no nginya yambe thiĩ yehere ya space ya kĩ ya Saudi Arabia, no menya one of the country, largest countries in Middle East. Rĩu ũrorete north, ngĩthitũka mũno tondũ thiaga ũguo ngĩthiĩ Turkey kana hihi ũgĩthiĩ Russia ũguo, no rĩu twathiĩ ũguo na ndĩrathiĩ na gũkũ Morocco, which is far, far, far west. Nayo Kenya nĩguo ndĩrona ĩgĩthiĩ, tondũ mbere twambĩrĩirie wega tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo Africa centered foreign policy, atĩ ithuĩ tuoyaga mwerekera na kũrĩa Africa ĩrathiĩ, tũkoya mwerekera na kũrĩa mabũrũri marĩa matarĩ haro, marĩa makoragwo na soft power marathiĩ, na ithuĩ tũgatuĩka regional power kana anchor state, atĩ mabũrũri marĩa mangĩ makĩenda gũteithĩka mokaga kũ gũkũ, na nokĩo tũrĩ headquarter ya United Nations kũndũ kũrĩkũ. Na nĩ wamenya United Nations headquarter nĩ ĩra expandirwo Nairobi na New York, igũkorwo ihana atĩa ciĩ level. That is the whole thing. We have been elevated. You can, no, this is the ĩno nĩyo message ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkinyĩra Kenyans, atĩ mũndũ wĩna kanyũmba gake Runda kana wena kamũgũnda gake Runda gegũkorwo karĩ more expensive gũkĩra New York. Ĩyo nĩ ũndũ wa ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na tũraheo madaraka macio nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondũ nĩ tũkoretwo tũrĩ anchor state, bũrũri wa thayũ. Ithuĩ tũtihũthagĩra hard power ya military, tũhũthagĩra soft power ya rũrĩmĩ na kũiguithania andũ, tondũ commodity ĩrĩa itũ tũ exportaga njega mũno nĩ peace. Kũrĩ arĩa matarĩ na matarĩ nayo. Nĩkĩo twethire thayũ Sumarĩ, tũgĩetha thayũ Sudan. Ũmenye no ithuĩ twaciarithie South Sudan, tondũ mĩario ĩrĩa yekagwo kuo yarĩ haha Naivasha, ũkamenya ah, John Garang na arĩa angĩ, nĩgetha Sudan, I mean South Sudan ĩtuĩke bũrũri independent. Ũgathiĩ Congo, ũgakora nĩ ithuĩ twarĩ kuo kuma tene, from 1960, hĩndĩ ya Lumumba. Kenyatta nĩwe warĩ mediator, Jomo Kenyatta nĩwe warĩ mediator wa mũndũ gwĩtwo Kasavumbu na Patrice Lumumba. Museveni mahĩtania na Tito Okello, no Moi nĩwe wetirwo arĩrie ũhoro ũcio. So all of a sudden ũkire ũigue nĩ ithuĩ kĩrĩa ndĩramĩta criminal state, na ndirĩ na hesitation kuga ũguo tondũ there is such a concept in political science tũthomithagia university. Criminal state nĩ hĩndĩ ĩrĩa state nĩyo yethaga criminals. Yo ĩngĩtuĩka criminal ũngĩka atĩa? Yambĩrĩria kwĩ align na criminal. Nĩ ta ũkĩrĩte mũthuri ũmwe cũcũ nĩ augire kaũndũ tũkĩigua twĩna kĩeha mũno, tondũ ikũmbĩ rĩake nĩ onoretie kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kuo nĩgetha mũbĩa akunũrwo, na mũbĩa ũyũ rĩ nĩ grandson yake favorite. Mĩaka 3 ĩtathirĩte, mũbĩa ũcio akĩgererio hake nja ohetwo na mĩkanda nĩ neighbors, atwarwo kwa bishop, tondũ nĩ ĩkĩte kĩũndũ gĩkagegia andũ. Mũtumia ũcio anyitĩra rũthĩo ũguo akiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio wa matu-inĩ angĩrega kwĩrora agekora arĩ wiki, na ithuĩ twarega kwĩrora, tũgũkorwo twĩ hairũ, nĩ tondũ angĩkorwo ũyũ nĩ ũrĩa tũrehokete nĩ ũgatũruta nduma-inĩ na nĩwe wĩna mĩhĩndo moko ohetwo akĩrorio kwa bishop, githĩ mũthuri ũcio wa matu-inĩ nĩ waragia ũhoro wa Ngai? Ngai arega kwĩrora agekora arĩ kĩ arĩ wiki. Rĩu haha naho ithuĩ tũrĩ handũ horu mũno warora ũrĩa rĩu kũragĩthiĩ, tondũ I cannot understand for a minute kĩrĩa gĩtũma why bũrũri ta ũyũ witũ wĩhete gĩtĩo ũguo tũngĩkorwo tũrĩ Haiti, ciana citũ igĩkua na gũtirĩ mũndũ ũraria kĩbaranja, atĩ rĩu kĩrĩa tũrumu tũrĩa tũrĩa maikarĩte nĩkuo marathiĩ kũrora internet ciugo cia kĩbaranja, nĩgetha ũngĩcemania na mũndũ ũmũgeithie bonjour ĩna kũu ũguo street, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ na ndwathomithĩtio na ndũrĩ wa hĩndĩ ũrĩ waharĩrio like a Kenyan atĩ nĩ wakorwo peacekeeper Haiti. Ũkĩcoka kũrora twĩ South Sudan, I mean, twĩ Sudan na RSF. Ũgĩcoka gũthikĩrĩria gũtirĩ mũtongoria in the neighborhood ũrenda gũtũhe gĩtĩo. Ũgĩthiĩ ũkũrora tũrahumirĩtwo kũrĩa kĩrĩa African Union nĩ kabũrũri getagwo Djibouti. Na kabũrũri kau nĩ kanini maita maigana, nĩ kanini kũrĩ Murang'a. Djibouti is 940 million, 40,000 people, ĩtakinyĩtie, wakorwo nĩ ĩrakinyirie mirioni, ĩrakinyirie kiumia kĩu kĩrathirire. Ta thiĩ ũrore million people, na Murang'a twĩ 1.13 million people. Territory no tũmahe maita ikũ na karatũgũthire na gatireka ũguo nĩ ũndũ wake. Why are we being humiliated? Because we have humiliated ourselves, tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ east na ithuĩ tũrathiĩ west, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ north, tũrathiĩ kĩ south. Ndiũ kana nĩwona mũndũ ekĩrĩte kĩratũ rĩu atĩ nĩwĩkĩrire, no nĩ twana tũrutaga wĩra ũcio, ũkona gekĩrĩte kĩratũ kĩa left, right. Right. Kĩa kĩrĩa. This is the problem we are having. Aha. Thirikari nä ĩkoretwo ĩ selfish na information, maybe junior, tondå korwo matukå ndarĩkana matukå marĩa mathirĩte hĩndĩ ya Alfred Mutua makĩrĩ ma spokesperson ya thirikari, atetagĩra agatetera nginya kĩndũ rona mangai hau ndũkwagĩrwo gũtetera gĩkĩ. No rĩu currently ona spokesperson na tũti ona ndũngĩmenya karĩ kĩ gĩathire na mbere. Ah, nĩ kĩũndũ kĩna thithi. Na rĩu ũririkane ũhoro ũcio wanjirie na harĩa ũhandaga mbegũ nĩho ũgethaga. Wahanda mbegũ ya gũthogotha arĩa magu your neighbors, ona no ũgathogotheka. You ndũngĩtigwo in an island. Mbegũ ĩyo no mũhaka ĩke atĩa? Ĩgerminate na ĩkũre. Rĩu rĩ, ngaiguĩra tha onake ũrĩa mũndũ ũrĩa wĩtwo spokesman, tondũ rĩrĩ nĩ twacenjia mwerekera witũ wa relationship na andũ arĩa angĩ othe. Ĩto nĩguo kũhana rĩu nĩ twacenjia our foreign policy atĩ tũgũkorwo tũ aggressive, tũgũkorwo tũkĩ participate namo, na kwĩ mabũrũri mekaga ũguo. Ta rĩu America na Russia matikoragwo mena mati excusaga. Acha. They do it, they do it, they go, you go bomb kiria Yemen ukiuga nĩ Houthi, nĩ Houthi ũragũtha. Wathire ũkĩmageria ũkĩona maikara hau, ũgoka ũkagũtha Somalia thikũ 5, ũgacoka kwanyu ũkaheana karũgano kau. We are not there. Kũu nĩguo ndĩreciria onake no mwaka he is in a very difficult position, na mũno mũno nĩ gũtuĩka hĩndĩ ũra hold kĩũndũ kĩu rĩ, ũracoka ũkarora gũkũ thĩiniĩ mĩtugo ĩrĩa tũreka is even worse. Nduka nĩ ũraiguire igoti nĩ rĩratuire mũndũ ũgwĩtwo Deputy CJ ndarĩ na hinya wa kwamũra, okay, kũ prepare bench ĩrĩa ya gũthikĩrĩria ũhoro wa Gachagua. Ma majaji mathi mara andũ no maheane interpretation ĩrĩa makũheana, no marathire na hĩndĩ ĩyo no twaigĩte na mbunge nĩ yerirwo ĩkĩ ignore. Rĩu rĩ, nĩguo ndĩrenda gũ connect the two. Haha ũreka kĩũndũ ndikane kũhe rũtha njuge ndũmĩre kiugo kĩa ũrimũ, nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũrenda kũ impeach mũnyinyi wa mũtongoria, second in command wa bũrũri. Mũtingĩhota gwetera CJ acoke mũthenya ũmwe, no mũhaka mwĩke bench ĩthondekwo Saturday, anjia hau ĩthondekwo kĩ ona Saturday. Ndingĩhota gweterera Monday, while maũndũ marĩa mangĩ mothe mwĩkaga, big and small, mahinga Friday, mahingũraga kĩ Monday. Mĩaka igana mũndũ gwĩtwo kĩhumo mĩaka 60 ya uhuru, na nĩguo tũĩ ĩno yathondekirwo Saturday. Rĩu rĩ, ũrĩa spokesman rĩ, nĩ atĩa angĩthiĩ oige onake mwenyewe atagũconoka? Na nĩ ma nĩ ũguo, no iga hĩndĩ andũ ta Mũtua marĩ kuo rĩ, matiarĩ na sense of nĩ responsibility kana sense ya thoni, matiarĩ. Even today ndarĩ thoni. Githĩ tiwe minister wa kĩrĩa wa labor? Ĩno atwaraga andũ. Na araria maũndũ morimũ no mũthĩ ego nĩ aratwara ciana, agacoka akoiga ng'ano itarĩ na kũrĩa irĩ. So Ũyũ ngwĩciria hihi nĩ aikaraga akeyũria rĩu rĩ, ai, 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 hau nĩ Ha- ha- no ai, nguga, ai, nĩ hau no ngũhota nguga, kuga. hau anga nĩ eka atĩa, nĩ aritũha. Niĩ ngĩciria nĩguo Ngũgĩ ahana, nĩ ararigwo ũrĩa onake, tondũ ndaimagine ingĩtuĩka ingĩheo wĩra ũcio, niĩ no ndĩũre, no kũrega ingĩrega. First of all, no kũrega ingĩrega, ndingĩwĩtĩkĩra. But ngeyũria korwo no njĩtĩkĩre rĩ, nĩ atĩa ũngiuga nĩ atĩa ũngiuga ũũ? Uge atĩ Captain Nyamondi nĩ maheni, ndararĩ kuo. Uge Nyamondi ndararĩ kuo, aragũthĩirwo kũ, aragũthĩirwo na gũkũ Turukana, rũgano rũracenjio. Ĩ tondũ korwo nĩ mũtua nĩguo angĩroigire. Twathiĩ ũũ nĩ tũkwambĩrĩria nĩ hena likelihood ya kwambĩrĩria mbara na mabũrũri mangĩ, bũrũri ũtararĩ na mbara na mũndũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno nĩ gũtuĩka ũkwanjia gũcogotha andũ arĩa angĩ, it comes back to you. Na nĩ ta kana karĩa ka mwarĩ nako cukuru ka kĩhĩ, Peter atwĩraga kĩrĩa kĩameraga menje irima, kana ũrĩa kũririkana he mũthenya kĩanyitĩkire gĩkĩenja irima rĩu, is the same thing. Na no hau tũkuga ũhoro wa mbegũ, wahanda mbegũ njũru ũkũgetha kĩ magetha ma moru matakinyanĩire. This thing ndĩgĩtũtwara wega, na ngwĩciria mũndũ ũrĩa advice mũtongoria wa bũrũri Ruto, unfortunately kũrĩ andũ maigaga social media atĩ advertisagwo nĩ andũ erĩ, ndikũmagweta, ona ũmwe nĩ fake engineer. Rĩu rĩ anjie gwĩcũrania na we Ruto na andũ aku manjie kũmenya atĩrĩrĩ, tũtikorwo twĩ critical just for the sake, tũragũteithia na meciria. Choice is yours, ũtũigino kana wĩke atĩ aikara na andũ aku, mũcoke mũkaro our foreign policy na mũdetermine. As Kenyans tũtirĩ twakwĩra ũthiĩ wanjie haro na anybody, we haven't. Ithuĩ tũtũire tũrĩ andũ a gwĩka atĩa, kwenda gũkorwo nĩ ithuĩ tũrateithia mabũrũri marĩa angĩ gwĩka atĩa, kwĩrũgamia. Koguo Ruto na andũ ake, please. No ndĩgua kwĩna indo. Tũthikĩrĩrie. Ndĩgua kwĩna thahabu, anga kwĩna kĩ. Indo nĩ short term, indo nĩ very short term. Congo rĩ, mena gold nyingĩ gũkĩra any other country in the world. Sorry, diamond nĩcio mena Diamond cio cio. nyingĩ, diamond nĩcio mena cio nyingĩ, no mena gold, no mena diamond nyingĩ gũkĩra mabũrũri marĩa mangĩ mothe. Na nĩguo andũ acio me hakuhĩ na Ruto acio, angĩkorwo nĩ indo mararora, magĩrĩirwo kũmwĩra DRC, rũĩ rwa Congo nĩruo the widest in the world, tondũ gũtuĩkaga korwo bũrũri ũcio nĩ ũthiĩ na mbere, ona no mathondeke port 60 kilometers kuma iria-inĩ, nĩ ũrĩa rũĩ rũĩ rwariĩ. It's big enough. 60 kilometers kuma haha nginya Thika, ũgathondekere port kũu thĩiniĩ, meaning no makorwo na port nĩo mangĩtũ serve Africa ĩno ĩno yothe. Kenya ona no gũthira tũngĩthira, to mangĩanjia gwĩkĩra ũguo rĩ, no mene manjia gũserve mabũrũri marĩa mothe mathiũrũrũkĩirie, mamathiũrũrũkĩirie marĩa mangĩ tũkorwo twĩ namo a Congo, Rwanda, Burundi, ona Uganda, ngwĩciria no matũmĩre rũĩ rũu, tondũ no rũtigũgĩũka nginya hakuhĩ na kwao nĩgetha magĩthondekere area gũkĩra. So gũkorwo na indo rĩ, it doesn't mean anything angĩkorwo mũtirĩ na peace. No. Thank you, Prof. Rĩu tũkĩnyitania ndeto ici tondũ mwathi nĩ oka acinyitithania handũ. Kwĩna indo nĩ mwambia mbara, then mwathi auga atĩrĩrĩ, nĩ tugaga andũ no moigaga, tondũ ta rĩu ũhoro wa impeachment nĩ twarĩrĩirie mũno, na andũ nĩ marenda kũmenya nao ruling ya igoti rĩ, ĩrenda kuga atĩa, nao nĩ ĩracenjia no deputy, twĩna madeputy merĩ kana kũhana atĩa? I think the ruling nĩ very simple. There is a bigger case. Na bigger case nĩ kana ũrĩa Gachagua ahagũrirwo nĩ within our law kana nĩ violation of our law. Ũcio nĩ ũndũ ũkũiguĩka as we move. Ũndũ ũrĩa warĩ ho haha mbere hĩndĩ ĩyo agency nĩ atĩ Gachagua nĩ applyĩte ona certificate of emergency atĩ gũtigacoywo mũndũ ũngĩ na gũtigathio na mbere, tondũ kesi yake ndĩiguĩkĩte ĩgiĩ legitimacy ya Senate na National Assembly kwa arrive decision ĩrĩa mekire atĩa maarrivire, and it was very clear tondũ akĩrĩ ndaiguaga wega mwĩrĩ na ndagĩtarĩ nĩ agĩtarĩirie ũguo. Ũcoke ndũngĩmũhe kahinda o ũguo tũroiga, ndũngĩmũhe kahinda ambe arikathe nĩgetha ahote kwĩyarĩrĩria, na chance ciothe ciarĩ ciake eyarĩrĩrie. Rĩu Magĩteng'eria ũhoro ũcio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa application yekwo igoti-inĩ, nao o hĩndĩ ĩyo nayo thirikari yateng'era nĩgetha ĩcwae kĩ Kindiki in, na nĩgetha meke ũguo rĩ, matingĩeterera Chief Justice. Rĩu megũteng'era gũtuĩka mathondeka kamĩti kana panel, nyamũ ĩyo ya kĩ platform kĩu, atĩ nĩgetha gĩtue cira. But you can see this is politically motivated. Harĩ ciugo igĩrĩ nyendaga tũka understand. Harĩ warfare. Warfare nĩ mbara, Karũa na matharaita na kĩrĩa gĩothe mũndũ enakĩo. Oh, yeah. Harĩ kiugo gĩa kerĩ gĩtagwo lawfare. Lawfare nĩ kũhũthĩra watho kũrũa mbara. Handũ ha gwetha kĩhoto, ũkahũthĩra watho kũrũa kĩ mbara. Rĩu impeachment ĩyo rĩ, na ruling ĩno ĩrokire akwĩra ĩyo nĩ lawfare, tondũ korwo nĩ ũhoro wa gwetha kĩhoto, nĩ ũngĩetereire Chief Justice, na tondũ bũrũri ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩa kũndũ arathiĩ, kana twĩna jamhuri kana twĩna kĩ, twĩna ĩno na ĩngĩ na ĩngĩ igũka, maybe 1,001 jamhuri. Rĩu why so urgent atĩ no nginya mũthondeke bench ĩyo? Bench nĩyo ĩrakĩrirwo yarĩ irigo, na consequence ya ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, in the future bench ĩyo ndĩngĩhũthĩka to deal with any case relating to this, na in the future Deputy Chief Justice ndangĩ constitute nyamũ ĩrĩkũ. Rĩu kũrĩ kesi cia kũrehe kĩndũ gĩtagwo precedence, ũkonia andũ atĩ ũguo tiguo mũtaratara. Mũtaratara wĩha wĩ haha. Impact yayo on ũrĩa tũikaire is nil, nĩ nil, hatirĩ impact atĩ atĩ rũciũ Kindiki nĩ akehera nĩgetha Gachagua acoke ho kana kĩrĩa, tondũ rĩu maĩ nĩ mathĩhĩtũkire mũno, maumĩte kũrĩa Nyĩrĩ, maharũkĩte ũguo, mauma hatonya Thagana nĩ macio, rĩu magĩthiĩ Kilifi me Indian Ocean. Rĩu ũhoro wĩgiĩ power, rĩu hau nĩ twakinyire hau. No justice nĩ gekwo mũthenya ũmwe. Mahoya makwa nĩ atĩ mũthenya ũmwe Gachagua nĩ agakũnjĩrwo tũindo twake tuothe tũrĩa agĩrĩirwo kũheo kuma mũthenya ũcio ahagũrirwo nginya mũthenya ũcio cira ũgatuo, aheo tũindo twake tuothe, tondũ he is supposed to be legitimately in office agĩtungatĩra andũ. Kamũcara kau gothe acokerio, tondũ nĩ gake. Benefits. Na benefits ciake ciothe aheo, atwarĩrwo wa Mũnyoro kana harĩa ekwenda tũtwarwo tũindo tũu, tũtwarwo. Acokerwo, "You have no case to answer." Rĩu history ĩhingwo atĩa? Tũmenye rĩu no agĩa na mũtongoria wa rũciũ ũngĩtongoria bũrũri na mũndũ wĩna tũindo twake, na bũrũri ũyũ naguo ũtuĩke wa justice, tondũ rĩu hau nĩho rĩu ngwĩciria tũrorete. Icio ciĩtagwo remedies. Yes. Remedies cia mũthemba ũcio, atĩ wahagũrirwo hatarĩ kĩhoto, ũkĩeherio obici hatarĩ kĩhoto, na watuĩka wa gũikara nja na gũthumbũka hatarĩ kĩhoto. Ũguo damages icio ciothe na remedies icio ciothe ũhe ũheo. Even the cost ya gũthiĩ atĩ wĩna private security, nĩ tondũ thirikari nĩ yakwehereirie security yaku. No mũthuri ti Alex, nĩ tondũ nĩ twarĩtie ndeto ĩno, nĩ twamĩaragia tene, tũkiuga maybe ũrĩa bench ĩyo yakorirwo ĩgĩconstitute na ihenya na ihenya, yeah. Na ĩgĩthondekwo nĩgetha maybe ndeto ĩyo ĩkorwo ĩgĩteng'erio na Kindiki akorwo akĩhĩtithio. Ũramĩona atĩa? Ndiũĩ kana ndĩna mawoni merũ, tondũ ũrĩa twaririe ona hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ ũrĩa yateng'eririo nĩ kuonania harĩ na kamũbango karĩ ho irrespective, na nĩ ũiguĩte politician makiuga, mũtumia ũgwĩtwo Sholei nĩ erire Ruto on his face, akĩmwĩra, "We watwĩra tũrute Gachagua, tũkĩmũruta," meaning hatiarĩ na gĩtũmi, nĩ kwĩrwo merirwo meke atĩa, macarie itũmi cia gwĩka atĩa, cia kũmũhagũra. Nĩ ũkũririkana mũndũ ũrĩa warehire cira ũcio harĩa igoti-inĩ, haha mbunge, nĩ oririo ciũria. He was not, etagwo Mutuse. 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 He was not able to answer ona nyamũ imwe, anga ndoĩ oragio, tondũ oragio ta rĩu kambuni oigaga atĩ nĩ aiyĩte makambuni ma mũrũ wa nyina arĩa akorio. First of all, ndiũĩ ũrĩa ũcio wa kũtukanĩia. Makambuni ma mũrũ wa nyina ũngĩtuĩka ũndũ wa kwarĩrio mbunge ũtatwarĩtwo igoti-inĩ, ĩ nĩgetha truth yoneke, tondũ igoti no rĩrĩ na power ya kũruta the truth. Koguo maya nĩ matũhũhũ maragio orio rĩ, ona ndoĩ director cia kambuni ĩyo nĩ ĩrĩkũ, ndoĩ na kambuni ĩyo oigaga nĩ maiyĩte rĩ. Actually yarĩ na mũtino mũno tondũ Gachagua ndarĩ director, ona mũriũ ndarĩ director wa kambuni ĩyo. Kambuni ĩyo yarĩ ona andũ arĩa a mũrũ wa nyina. No igũrũ ndamba kuga matingĩahotire gũtwara ũndũ ũcio igoti kĩrĩa bunge angĩkorwo ndwatwarĩtwo igoti-inĩ gwatuĩka nĩ ma nĩ eka atĩa, nĩ atunyana. You can accuse someone o ũguo ũcoke ũtuĩke atĩ. So that beside the point, haraka ĩno ya kũmũhagũra nĩyo yarĩ kĩ yarĩ na thithi to all of us, yarĩ na thithi mũno, tondũ rĩrĩ kaĩ bũrũri wahingagwo na sheria. Sheria yenyewe, constitution yenyewe nĩ has envisaged atĩ process ĩyo nĩ kuoya thikũ 14, yekirwo na thikũ 5 ya gũcagũra, gũtwara rĩtwa rĩa Kindiki kũrĩa bunge. Within 2 hours nĩ metĩkĩra nĩ rĩake, meaning nĩ ũndũ wabangĩtwo before. Na ririkana ona arĩa matwarirwo marũa ũtukũ bunge, matwarirwo marũa ũtukũ, meaning it was a sham thing, yarĩ njũru. Na rĩu nĩ kuonania rĩu tondũ nyamũ ĩno nĩ yagiragia ndaga swear in, it means nĩ illegitimate. Korwo nĩ bũrũri wĩ na ũrabatwo nĩ sheria, na nĩ njũĩ professor nĩ mũrata wa Kindiki, yakwenda athiĩ amwĩre a resign, atige gũcoka, atige kũũrũra Central Kenya, because he's illegitimate deputy president, tondũ asweirwo in against the law. Nawe nĩ professor wa law. He was sworn in against the law and he's a professor of law. Rĩu nĩ agĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, "Hold on, hold on, hold on, hold on." Mama ma nĩamenya no agĩe ngumo mũno. Oige, "No, no, no, hold on, hold on." Tiga gũtheka tondũ ndapointirwo hena kaũndũ thigithigi haha rĩ. Engineer. Hena kaũndũ harĩ nĩ ndamba gũ step, tiga gũtheka, nĩ ndamba gũ step aside ĩ, nĩgetha maũndũ maya meke atĩa, marorwo wega, ĩ tondũ bũrũri hatirĩ handũ ũrathiĩ. This country is going nowhere. Tũtige haraka ũguo gũkorwo 100 years from now. So we have an illegitimate deputy president, no ndakuma nĩ tũkoretwo almost kuma 1997 tũkoretwo every time twĩna de facto deputy president and de jure deputy president. De facto rĩ nĩ deputy president by fact, ĩto nĩwe, na de jure nĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka atĩa. Officially. Officially, tondũ hĩndĩ ya Kenyatta rĩ, Ruto arĩ de jure by law, not by fact. Raila nĩwe warĩ deputy But you see president. Now maũndũ nĩ magũgĩcenjia mũno tondũ rĩrĩ, prof, maybe ngĩũka harĩ we, maũndũ nĩ megũcenjia makĩria tondũ rĩu ũmenye ona ũyũ ũrakiuga hĩndĩ ya Kenyatta arĩ o kuo na nĩ aragĩthaĩrĩrwo mũno ta kana kanini ĩ kana ta iria rĩ riko. Mũthuri ũyũ athaĩrĩirwo mũno, ona thikũ ici rĩu nĩ wĩtaga president deputy. Okay, ĩ some cases imwe na imwe ndinakiuga ciothe. Tũkĩrĩ na Kindiki ũrĩa wakiuga by fact rĩu nĩwe ũkĩrĩ hau, no ũyũ ũngĩ nake nĩ erwo ndeheririo ũrĩa kwagĩrĩire na makoretwo makiuga nĩwe people's deputy. Tũtikuona mũtitimũrano mũhiũ haha, professor? No, already kĩrĩa politics citũ nĩ ciĩtagwo shambolic. We are in a twĩ state ĩtarĩ njega, that is a fact. Na tondũ ona warora rĩu mwena ũcio wa wĩtagwo wa mũng'ethanĩro wa ODM, acio rĩu the de facto deputies, ũkona no mbara menacio, kana nĩ Orengo, kana nĩ ũrĩa Anyang'e aroiga, kana nĩ ũrĩa Sifuna aroiga. Nĩkĩo mũndũ ũmwe aroigaga wabanga kũgũra gũikia mũirĩtu wĩna twana, ndũkahikie wĩna twana 75 years kana 79 years. Gatiga gwĩta baba. Gatiga gwĩta baba. Kana gaka kena kana ka 50 ka 45 50 gacibuna tigana na kau kana ka Orengo, ena thĩna. So rĩu nake ũcio arĩ na thĩna Raila na akorwo nĩ ta Ruto, kona nginya akorwo nĩ mathiko maya ma mũndũ ũgwĩtwo Were matira attend, which is a very high profile funeral given the circumstances, tondũ rĩu nĩwona kũhiũhire. Wacoka mwena ũyũ ũngĩ rĩ, wa Mount Kenya. Mount Kenya ke tuge ũhoro wa UDA, ona ũngiuga nĩ mwaki ũrakia hau, nĩ ta gwakia mwaki gũkiuraga. Ĩ atĩ nĩ karĩ kaũndũ ũreka. Rĩu tũrenda election o kana by election ya gĩtĩ kĩrĩa kĩraheirwo GK Rũkũ kũrĩa Embu. Rĩu hau nĩho rĩu tũrorete. Wĩra ũyũ hau rĩu, mĩcemanio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ mĩingĩ mũno nĩgetha gĩtĩ kĩu gĩthiĩ na UDA. Rĩu gakiuga atĩrĩrĩ, why would you want to kĩrĩa gwakia kwambĩrĩria kũhurutĩra mwaki ĩndĩ ĩraura ya ĩkiura ya mbembe? So nĩguo ũkĩhana. Rĩu naguo thĩna ũcio ũgagĩkorwo hau. But in terms of protocol ya kĩrĩa ya leadership, we are completely off target. Nĩ ũndũ wa kĩ? Twĩna mongrel government. Mongrel government nĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩmenya opposition nĩ ũrĩkũ na thirikari nĩ ĩrĩkũ, harĩa thirikari yambĩrĩria na harĩa opposition yathirĩra, ndũngĩhota gũtarĩria. It's not clear, tondũ ũmũthĩ nĩ kwene katuni ya ira, Raila aroiga we ndarĩ thirikari-inĩ, no harĩa nĩwe ũkuĩte hurumbarũ na ĩ kũrĩa jamu ĩrarĩo kũrĩa thĩinĩ wa ja ĩrĩa ĩna jam, rĩu nĩwe ũkuĩte Ruto hau thĩinĩ katuni ĩyo. Haha naho hena kĩbandĩka kĩnene, gĩtothi kĩnene biũ, tondũ Raila aiganĩire hau pa na amĩrĩte agatuĩka tayo na nĩwe maguta nĩwe kĩ. It was a very interesting cartoon. Ĩroigaga atĩrĩrĩ, ũrageria gũkana thakame ĩ mĩromo ĩ haha, no nĩ ũraka. Nĩ ũraka. Ũrakana. Rĩu kĩrĩa ngwĩciria kĩrĩho nĩ atĩrĩ, Gachagua moved on na ndigwĩciria he's fighting to go back. No. Thirikari ĩrĩkũ? That's a fact. Ũguo nĩ ekũraunch kĩama gĩake na nĩ ekũnyitanĩra na arĩa maranyitanĩra nao, so he is looking to make a new government. Na rĩu hau ngwĩciria nĩho njĩra ĩrĩ. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ exposure maũndũ marĩa tũmenyete. Ndũĩ harĩ hĩndĩ ndakire ũguo ngĩthikĩrĩria mũthuri ũcio akĩaria, athiĩ akĩaria, ngiuga atĩrĩ, Ngai nake nĩ aringaga iwama ciake, tondũ he wanted us to know this, tondũ without him harĩ maũndũ tũtangĩkamenya bũrũri ũyũ. 100%. Ona ũngĩkandĩka ũndũ ta ũcio, andũ mauga you are in dreamland. No rĩu nĩ atũhete ũhoro mũingĩ, tũkona mahĩtia marĩa makoretwo makĩoneka. Mũturi nake agoka akaruta ũhoro, wathikĩrĩria ũkaigua bũrũri ũyũ harĩa tũrorete tũtirĩ hega. So no, nobody has any illusion that we are in a very anarchic, chaotic situation in this country. Na tũrĩ oro ũguo nĩ ndaigua agweta ũhoro wĩgiĩ maybe kwĩna gũkũgĩa na by elections. Yes. Iratanywo icio nĩ mũno nĩ UD yahũthĩrire by election gwĩthima icoka na mũtongoria ũrĩa wakĩrĩ kuo, koguo nĩ aramenya ũguo. O mbegũ ĩrĩa mũndũ ahandaga nĩyo engineer. But you see, nĩ twĩna IEBC rĩu finally, no kwĩna ngucanio nyingĩ mũno irathiĩ na mbere. Nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere ĩyo na Kalonzo anga Mwena ndaiganĩra? ũrĩkũ? Mwena wa IEBC? Mwena wa IEBC, ona Kalonzo nake anga Niĩ ndakwĩrire atĩrĩ haha, ndamwĩrire atĩrĩ haha, no nĩngena rĩmwe ciugo ciakwa cioimĩra. Wona panel yathondekwo rĩ, ũterĩtwo nĩ mũndũ wa apply rĩ, ũririkanage nyamũ ĩyo nĩ danganya toto jinga. Ona panel ĩtathondeketwo, nĩ ũkorwo kũĩkaine nũ ũgeka atĩa gũikarĩra gĩtĩ kĩu. Na nĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ nĩ twaregire kũrũmĩrĩra ma, nĩ twaregire kũrũmĩrĩra ũri. Imagine bũrũri ũyũ wothe harĩa warũma, andũ mara apply wĩra wa gũtuĩka chairman wa IEBC. Mũndũ ũronekire the best nĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ cousin ya Nanok. Nanok no nĩ gavana wa Turkana mĩaka ikũ Nĩ advisor rĩu thaa ici. Waneirwo Controller General. 120 Controller. Aneirwo 120 billion shillings na gũtirĩ kĩndũ gĩacenjirie na kĩrĩa Turkana mĩaka 10 nati gĩtuko tũronirio thibitarĩ andũ magĩthondekerwo mĩtĩ-inĩ in the forest, kĩrĩa drip Drip ĩgekĩrwo ĩgekĩrwo ĩgacurio mũtĩ igũrũ. To hatirĩ facility at all. 120 billion in 10 years. Kĩnyua maĩ. Ikĩnyua maĩ. Ũyũ rĩ, nĩwe arĩ kĩ attorney general wake hĩndĩ ĩyo, ũyũ nĩ wamuonagia ũrĩa magũthiĩ na mbere, cousin yake, nepotism. Rĩu na no ũmũthĩ rĩ, nĩwe aide wa president. Ndonire andũ makiuga nĩ deputy control state house. Hapana, he is not. He is a personal aide wa president. To control State House nĩ mũndũ gwĩtwo Kato. Metito Ole Kato. Rĩu rĩ, no akĩmera rĩu de facto, de jure hihi marageria kuga de facto nĩwe controller wa State House. Rĩu rĩ, nĩwe right hand man wao. Andũ aya mathiũrũka Kenya yothe, mona mũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno na mũtongoria ũrĩa ũgũcaria gĩtĩ gĩthurano kĩu kĩroka. Nĩguo ũhoro ũcio macoka mathiũrũka bũrũri wothe, macaria makomishina, na ti aingĩ ngũcio mararĩ atandatũ acio marapointirwo. Ũmwe rĩ, aikĩtie mwarĩ wa nyina na Junet Mohammed, na Junet Mohammed rĩ, nĩwe right hand man wao. Raila. Wa baba to baba e haha, Junet ya haha. Ũrĩa maiguanĩire nĩ is a very interesting, in case mũkona mũthome inyuĩ mũkĩandĩkaga maũndũ ũrĩa haukire. Junet nĩwe wekire atĩ waikarire hakuhĩ na baba ona gũkĩra andũ ake ya Orengo acio mararegana nake na ũrĩa arenda, meaning hena legitimacy ya andũ gũ question nyamũ ĩyo, tondũ nĩũraririkana hĩndĩ ĩrĩa yothe kũrarĩ na ũhoro ũcio wa gũcagũra na ĩkorwo indication ya andũ arĩa mena gatũ, andũ arĩa maroneka ta mangĩhota wĩra ũcio, kwagwetagwo mũndũ wetagwo Amadi. The lady. Kwagwetagwo mũndũ wetagwo Nyachai, na kwagwetagwo ũyũ chair lady wa KPLC, Joy Mdivo, tondũ nĩ maroneka acio nĩ andũ makoretwo makĩruta mawĩra mageka atĩa, makoneka nationally meho. Ũyũ aroikire hua ona mũthenya wa mũico andũ nĩ moĩ mũndũ ũgũtangathwo nĩ itha, tondũ Joy Mdivo nĩ akĩeheretio by then. People's opinion, andũ moĩ nĩ Nyachai na Amadi, meaning nĩo maperformete in a way yonanagia no meke atĩa, no mahote wĩra ũcio wa mũraikĩrio kĩ kĩrĩa gĩacagũrĩtwo harĩa mbere. Maana danganya toto jinga imefanya kazi yake, to mũndũ ũrenda nũ ũrenda at least chairman akorwo nĩwe mwĩnake na commissioner at least aigana ũna me mwena waku, nĩgetha gĩthurano gĩũka rĩ, ũkorwo wĩho, nĩgetha gĩke atĩa, ũcagũrwo. Rĩu rĩ, the question is, will parliament pass their names nomination? I can tell you, ũrĩa wona riũa rĩkĩambata kuma gwĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? East, irathĩro. Irathĩro rĩgathiĩ ithũĩra, every single day nĩ magũconfirmwo in an hour's time. Ĩĩ. Tondũ wĩra wao nĩ is already set wa mwaka ũcio ũngĩ. Number two, kĩrĩa gĩkũrehe thĩna nĩ ithurano icio igwĩkwo, tondũ kwĩna itĩ nyingĩ ci vacant, to kĩu kĩa Ruto. Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ mũno ci vacant, which is unconstitutional. To mĩaka 2 rĩ, kũrĩ andũ magire mũmbunge from day one, kũ matikoretwo na mũmbunge mĩaka 2, which is unconstitutional. Na nĩkĩo ũraigua Peter akiuga we are shambolic na politics citũ nĩ cia wana, tondũ we don't follow the law, we don't care about the law. Matũire mĩaka 2 matarĩ na kĩ representation mbunge. Andũ acio no mathiĩ igoti-inĩ, ma petition igoti, thirikari yothe ĩke atĩ ĩhagũrwo. Ĩ tondũ it doesn't care about them. By election icio ciekwo hau, hapo ndio utajua mbivu na mbichi, mbivu na mbichi. Na nĩkĩo ũrona he mũndũ wĩtagwo Kindiki aroigire, professor aroigire, we nĩ agũikara kĩrĩa haha mbere ta mĩeri ĩigana ũna, ndakomba kuma kũu nginya andũ othe meke atĩ moige nĩ UDA, nĩ UDA, nĩ UDA, na tũmũhoere ahote. Akĩhota. Okay, prof, on the same, ĩno nĩ body ĩrĩa first of all ĩrutaga wĩra wa bata mũno makĩria. Kerĩ, ĩno nĩ body ĩrĩa ĩhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria, tondũ mbeca ĩtũhũthagĩra na gĩthurano, mbeca nyingĩ mũno makĩria. Mũno. Na finally, marigĩrĩrio ma ndeto no tugaga kwĩ maũndũ matanakĩagĩrĩra. Then ona tũtarĩ tũrakũra ĩyo haha nĩ hĩndĩ ndereba andũ nĩ maihũra, ĩĩ, tũtarĩ tũrakũra maya mathĩna tũrore nako. Reke tuge atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu no nginya kĩgĩikarĩrwo nĩ mũndũ wa kerĩ. Gĩtĩ kĩu rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ in power endaga gũkĩhe mũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia, particularly ũngĩkorwo nĩ ũrarũĩra gĩthurano. So ĩno nĩ game familiar na gũtirĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa kĩrathakwo. That's one. No power, ũrĩa tũkinyĩte, it's in the hands of Kenyans. Tondũ ndirona, I can't, I don't see mũndũ akĩiya gĩthurano ũcoke andũ maikare ũguo atĩ moige nĩ thayũ. No, no, this is beyond the pale. Ndũngĩkira ũguo atĩ ũthiĩ ũiye atĩ tondũ hau nĩ wekĩra ũcio na nĩ wekĩra ũcio na nĩ wekĩra ũcio, atĩ rĩu nĩ ũgũcoka ũthiĩ manipulate gĩthurano. Andũ marakĩigua ũrĩa kũragĩthiĩ. Wagĩthiĩ gĩthii ũkona Matiang'i na support ĩrĩa arĩ nayo. Wathiĩ kũrĩa Mount Kenya South, kũrĩa Ikamba-inĩ, ũgagĩkora na Kalonzo na support yake. Woka gũkũ Central ũgakora Rigathi na Martha, the kind of power they have accumulated, na makarehe ya Mũturi na arĩa angĩ in the fold, arĩ Nturi na arĩa angĩ. So it's a huge coalition, na nĩyo rĩu yaremirwo ya Moi aremirwo 19, I mean 2002, akĩremwo nĩ ko the main idea was to rig in Uhuru Kenyatta at that time. That was the whole idea. Na tondũ Moi nĩ amenyaga at that juncture Uhuru ndangĩhotire kwĩkĩra campaign, so he had to nĩ gũkuo literally on a cradle. No of the overwhelming support ya andũ. So I think ultimately it is the power of the people that will decide either the fear of it or the exercise of it. Icio nĩcio karuta kĩ wĩra, fear kana exercise ya kĩ ya power of the people. Na gũtirĩ mũndũ gokĩra kũrĩa Mũrang'ana kana kũrĩa kũngĩ gũcoke gũtuĩke atĩ gĩthurano gĩgatarĩrwo na gũkũ atĩ wĩragwo matokeo nĩ maya na ndũramona. Ta rĩu nĩ kũrĩ kaũndũ kararagio, ĩĩ nĩ tũraregister mũno andũ a cumarĩ nĩgetha meke atĩ tũkĩrĩ na data kuma 1990 2019 tũkĩte ũguo, tũkĩte ũguo, twĩna data ya andũ ũrĩa marakũra. Ndũngĩcoka all of a sudden Mũrang'a ĩna 1.13 million people, tũcoke twĩrwo Mũrang'a ĩna 2.2 million people. Ona tũkĩendaga na tũrenda tũkorwo tũrĩ aingĩ, we have to grow naturally. Tũngiuga aca, ĩyo ti rekondi ya kĩ ya Mũrang'a. Ũguo nayo ndũkanjĩre atĩ Garissa atĩ ĩrarũga rĩu ĩna 2 point something million people, atĩ ĩna population nene gũkĩra Mũrang'a. Ndũgũkĩnyonia harĩa marĩaga. Ĩ tondũ kũrĩa gwitũ nĩ ũgũkora mũtĩ wa matunda wĩ hau, wĩ haha na ibaba ĩna hau haha, nĩ ũkũnjĩra kĩrĩa andũ mararĩa nĩgetha makũre na ihenya na speed ĩrĩkũ ĩyo. So na rĩu andũ acio narua no magĩrĩirwo gwĩka atĩa gĩa kura. So I think it's a point of caution, mwena wĩ thirikari, atĩ nĩ tũkinyĩte handũ andũ nĩo marathana, people are governing. Na thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ democracy itũ nĩ ĩrĩa ĩtagwo one day democracy, mũthenya wa gĩthurano. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu nĩ ĩrathiĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa andũ monete, nĩ ĩrathiĩ ĩtigĩte gũtuĩka one day democracy. Nĩkĩo wonire Gen Z, nĩkĩo ũronire ũrĩa financial bill ũramanĩjwo. Yes, we are going now. No atĩrĩrĩ we, ona tũgĩthiaga mũrataguo nĩ kĩeka Kang'ata twanjĩrĩte atĩ anga nĩ mũgathiĩ ũtinda haha agĩtwĩra ĩĩ ũraga no korwo kuo nĩkĩ kũrathire we mwathi, nĩkĩ kũrathire, ũgĩtũtarĩria hau. Nĩ tũkũmũnengera mwana twambe tũikĩrie rĩu, gũtikĩrĩ itaikagĩrio, twambe tũikĩrie. Ngwĩciria nĩ cioigire atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ ciĩkagĩrwo nduma-inĩ itakoimĩra. Itakoimĩra. Itakoimũka. Wahota kuona mwathi nĩ kĩmũrũ kĩa Tuone kĩũndũ ekire mĩaka 2, 3. Make rĩu mahĩtia ma bũrũri ũyũ, na nĩ ngũkĩaria rĩ, nĩ gũtuĩka wa accuse na kaũndũ, you are already condemned. Gũtirĩ mũndũ ũmbũthaga na kĩ Na facts. Na facts cia ũhoro ũũ, na ũgũikĩrĩrio kĩũndũ kĩritũ mũno. Ndiũ kana mathiko-inĩ ma wĩra he nĩronire he mũtumia ũrarĩraga mũno, na nĩũramenya karũgano karĩa karoimire. Atĩ nĩ ararega gũkĩra arĩa makuĩrĩirwo, ũgatuĩka we nĩwe ũkuĩrĩirwo. Ĩĩ, koguo Na ndigũtenderia hau. Reke twambe tũigĩre nĩgetha tũgĩcokereria, tũke tũgĩtirihaga ndeto ĩno, na no tũkũrania kana nĩ harĩ ũndũ tũthomete, tondũ nĩ ũkũririkana mũthuri ti Mwathi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha, mũndũ gwĩtwo Wafula nĩwe ũraheire Ruto certificate. Koguo tiga nĩ Wafula, Ruto ndangĩrĩ president thaa ici. Koguo nĩ Chebukati, nĩ harĩ ũndũ tũrathomire na ndaigua makiuga atĩ anga maũndũ nĩ kũrĩa ngiraũndi-inĩ, fomu anga nĩ cigana. Tũke twambe tũhũmũre kana tũthũmũre kidogo, ndũkavacie mĩtambo. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũtheri wa rũrĩrĩ. Ngware TV. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in?